Muthenya wa ira aikari a mugunda-ini mwena wa Kayole guku Nairobi marokiririo ni matinga maria maramomoraga nyumba ciao iria makomborete, undu uria uramatigire na kimako na kiha kuona ni marathire hathara nene thengia ya gukorwo marihite ene iria mataramamenyithitie ati nyumba ciao ni ikumomorwo. Umomori uyu gitiga ciuria nyingi ciigi ihoto cia mukombori ni iriku, kuona we ndaheirwo notithi ona kana kumenya ati kuri na ngucanio ya mugunda uria nyumba iria aikaraga yakitwo. Ni mangehite na nditahiga hinda ona me bakire mathioko mao wega cokeri moke mature makumamora ndathe na tibekete mehari riu matukorera uguo nona indo cigohire gukunja na kuguta kura tha ici andu mangurirwo nja. Kuringana na wakiri Kamau Maingi, aikari mari na kihoto gia guthitanga mwene nyumba uria urari na umenyo wigie ngucanio ya mugunda uria akite nyumba yake thengia ya gukorwo ni amenyaga nyumba yake ni kumomorwo. No makinyire landlord aikorwo arathiaga na mbere na cira akimenyaga no kumomorwo indo cio irathukio. Maingi akiuga mukombori ari na kamiti igire iria ingimurugamirira hindi iria ari na thina o wothe gatagati gake na mumukomborithia. Watho mwe ni uria witagwo Rent Restriction Tribunal na ni igoti rikoragwo riria mwanya ridiraga na maundu megie mukomborithia wa nyumba ya guikara na mukombori wa nyumba ya guikara. Watho uria ungirugamagirira mukombori na mukomborithia ni watho witagwo Shops, Hotels and Catering Act na ni andu aingi metaga BPRT, Business Premises Restriction Tribunal, na rio ni igoti rikoragwo haria hagwitwo View Park Towers o guku Nairobi. No na gukiri uguo kamiti ici ciere itikoragwo na mahinya ma gutuithania kana guthikiriria mateta riria nyumba yarikia guthario na mundu athie hathara thutha wa indo ciake guthukangio, akiuga haha mukombori no athire igoti-ini nigetha arihwo hathara. Ene nyumba icio matingihota guthima igoti-ini macio meri kwa ihinda riri tondu hinya wa igoti riu kana tribunal iyo uthiraga hindi iria mundu auma nyumba na riu nyumba ya momorwo definitely andu acio maraumire nyumba ciao. Koguo andu acio no mathire commercial court mathie mafile kindu gigwitwo recovery in a commercial court niguo mariho hathara indo ciao. Undu uria aikari aria marakomborete nyumba mwena wa Kayole magirirwo ni gwika kuona indo ciao nyingi ni irathukangirio hindi ya momori ucio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.